ndakwithia muno mwero ridwitu YouTube channel ya mushwa muyoko ndasuke gatha muno nuthite na bena gutara mwana ithwi ni jito kama wa mushiri na muthenya omuthi otoguo tucerete iturara na ibasha na otoguo tugikuririkaragia maita maingi tukanda guthi tugicera matu nigetha tukaigwa ngano itiganite ri muthenya omuthi tuguku county ni ya Naikuru na rugano ruita muthenya omuthi ri turugamio na kambuni ya Fanaka Real Estate na tuke na project kwa mwena wa Juja Farm dakika 10 kuma hari adhika super highway kana town ini ya Juja auto kwa kana dhini wa video yako na broti shire kana project inori ni mwigana wa 50 by 100 korea igeta kwa Juja Springs Garden na tura media 1.2 million na tokinyo kwa kireha project ishi kana broti ino na bereshi besho the in full amount na uko kikere jire ya tumitaga lipa mdogo mdogo kare ya 10% ya besheshi ni tagiri 120 yugo na isi igitigarite ri wakokire thiru na njire na ripa mdogo mdogo kaheo hinda taria moko mune getho kokire ha besa isi na nambera kira ni the wa screen yaku ni amuri tozipi no koki muri athi mune getha koroi kurethera horo wa project ino horo wa marihi maitu na uri angi uteithiriria ni getha broti ici ri ukokire ngagirwo besa isi na njire ya nguhi ni getha ukokire ha na tukiwa uku kwa Fanaka Real Estate ni kufanikisha na Fanaka uka ni getha wonjorithie hamwe na ithwi handu ngira gwakira family yaku handu ngiaka apartment cia guko ridia tu ya nega to ko to kinyanirithia kiroto kiu riu ri ugeni wakwa ri uri tu nake muthenya umuthire anjira athite kuria kifarua ya wiro wothe cia kuraguo na manakyorea wa muhire wira ri asokire ohinda aruta wira ri aingeria na kinga murango na kimunyita kianya na kimugereria murito mari manene muno undu agire gina kigianda na kigia mwana na akigera murito mari manene muno na rita ringiri mwana kyo yuri ni acokira kimunyita kianya o ringi na riu mena muratawe makimunyita kianya undu hatu wacungirire undu mamuru aririe ngine muramu murimu wa HIV Ruanugano rwea tukoo tukiwa, nikita tukoo tukimenya urea kwa idhira na abere. Karibu sana. Santi sana. Ndi ugu tuajiri na leto aliaku, rosia leiruo, then tuajiri ugano roku. Nia amare toma kwa jita kwa Miriam Muthoni. Hei, ini okoro ramba idhe, udolete nurolete kamera. Tauginyo agaruruke, mwikare ya uvo udole. Amare toma kwa jita kwa Miriam Muthoni. Tashario mwaka wa giri giri na igiri. Tu. Hei. Uwe na meka 20. Hei. Nda shariro mwena wa Eldoreti hadu etago Rurigi. No? Rurigi. Rurigi? Band Forest, Rurigi. Oh, Band Forest. Ni tomire kuu na shari ya kwa kwe mwaka wa 2007. Tuyuka mwena wa Naifasha. Na tuwa kinya mwena wa Naifasha ni tuwa dhiri hadu etago Hemaini. Tuikaraga tu Hemaini tututuwa redi ya tuwa duwari ya Akimbizi. Na nitoikarire hau na shari ya kwa theere. No ni hakinyire kahinda tukiuma una aciari akwa tugiuka mwena uyu haha hetagwo mithuri riu itura riri turi na hindi iyo muciari wakwa wa baba niekaga maundu maingi muno tondu niho ambirie kuhuraga mami witu tondu amuhura akamwera banga enda kumutema tukaumaga mucii tugathiaga yani tugatecekaga muno no baba ari wa kunywa njohi Riu woka atari na irio orio niki gitumi warega kurehe irio no kunywa njohi ri akarehe bunjo muno akenda kuhura mami witu no he mutumia waikaraga ha itura agithia kira he muthigari wari ha ikaraga hindi iyo agithia akimwira muthigari ucio ni amuingatire mwena wa Naivasha agithia agicoka kwao gicagi tuikara na mami witu na ciana citu tu ciana inyanya muborithi aingatiaga bani amuigate ikaraga haha ithu tuikaraga hindi iyo nyumba ya uguo na muthigari ucio ikaraga haha uguo akimuigata guku Naivasha agithi tondu niakaga maundu matari mega tondu ona he hindi athecete nginya mundu na kahiu nona riu oyaga banga agateng'erithia mami witu riu tukona gikuo kia mami witu kingikorwo gusababisha baba witu nona riu hindi iyo baba witu niathire agicoka mwena wa Eldoreti ithuĩ tukienderea guikara guko na mami witu nitwaritũhĩirwo muno ni maica tondu nginya guthoma
kwari thina irio ciari thina amitu athiaga hinde ifarwa cia nguo cia kware akahura mahiga aoka nigetha gatuhe irio no ni donire mutumia waikaraga oitura kindwara cukuru wa bridgeway itago bridgeway nathari ya hogo githoma githie class 1 cukuru ya prison dathi class 1 cukuru ya prison niho andekirie agitiga kuthomithia nie ni ndaikarire cukuru iyo ya class 1 ndiarihire de class 1 de class 2 na 3 de class 3 niguo maisha marito ire muno makiria tukiambia guthikware na mami tukahura mahiga goka tukaria tukahota guika maundu 1 2 3 ndino ari mukuru tini mukuru he mu uria mukuru ni de wa gatatu he uria mukuru no ithuothe twathia kware tondu kware maundu thina muingi yakinyire handu ngithie ngithoma ngikinya class 6 riu ndakinyage kirathi gya gatandatu ri hau niho riu ndambeirie mathina makwa fiu tondu ndathomaga hindi ndathomagira o prison de class 6 ni yakinyire handu ngiona mundu twathia kuhoya ibarua tukingira nyumba kwa nyumba tukihoya ibarua riu nie ni ndathire handu ngithi kuhoya ibarua ngikora mwanake akihe gibarua gya kuhura nguo na ngihura na akindihambia iria tweranite nake akinjira ni arinjitaga muthenya uria arenda kuhurirwo nguo ni ndaikarire ta wiki igiri mwanake akinjita ndimuhurire nguo na ngithie tweranire nake ndimuhurire nguo ndimuthambirie indo na ndimuthambirie nyumba akindiga ngihura nguo na agithie nie ndiamenyire kuria thira akinjira ndarikia ri nie gukorwa kinya ningirikia guhura nguo ngirikia guthambia indo ngingira nyumba guthambia nyumba ngioya duster ndi haraka tini no nyina mite ngithambia nyumba ri ngiigua mundu aingira nyumba thini na acokia murango ngimuria wa inga murango niki ati nie ni ndiramenya niki giatuma hinge murango ni twagianie muno na mwanake ucio ngimuragia atiriri nie njukire gukurutira wira nawe ni murango urahi uraiga edatu kome nake no ni twagianie kahinda karaihu nake nigetha akinye handu ni eku hinya wake ni gukorwo munene gukira wakwa na ni oire magathi ndagika cia mwico ndekirite mubuto akindarurira mubuto kuma haha ina haha njohero-ini na ni atwakomi ni twonanie nake ki mwiri na nie nginuka ngiigua ndaigua ngoro yakwa uru muno na ndandihire nginya mbia iria ndarutiire wira nie ni ndarigirwo muno uria nguthie na barabara nguthi kwira atia mami witu no kwi ndathi gibarua na hindi iyo mubuto ni mutariku ngumwira atia nie ndathire nyitite mubuto ndaroragwo muno ni andu tondu ni andu ni marigagwo ni ki uyu arathia nyitite mubuto uguo kwari kindu githaa kenda au kwari o muthenya uguo nie ngikinya mucii ngikora mami tu ndarikuo ndakenire muno ndakora mami ndarikuo tondu ndathire ngicenjia nguo na ngikara nyumba mami tu agiuka kenjera ngutigire wathi wira ri guthukumire ki riu nie niho ndamwirie nie ndinathiwe ndinathiwira no ndiendaga kumumburira maundu macio ni mariku ndagerera kana ki ngikara tondu ni ndambiri guturwo ni ndeno ya kianda ngikara ta wiki imwe kurwara kurwara uguo ngikara mweri mugima ndaikara mweri umwe ri ngiambi kuigua mwiri aca mwiri ni uzidire fiu mami tu akinjira atiri tutingikara nawe mwiri ucio uhana uguo tugithie thibitari district niguo ndathire ngithimwo ngirwo ndi muritu mami nie aiguire uru muno ngoro-ini yake tondu ona ni anjuririe no uthii ugeke undu ta ucio ukimenya thina uria wi mucii no nie ndaikarire mami tu thi na ngimwira ngimutariria na ngimwira muthenya uriku ririkana muthenya uria ndathiite kuhura nguo maundu maya niho moke mokiire na tukiuma thibitari tugiuka mucii na mami witu ngiikara tukienderea mami tu akienderea guthii ibarua tondu hindi iyo ndiahotaga nginya guthii gibarua tondu ndaigua mwiri uru ihu riakwa rigikinya mieri itandatu ndiakinya mieri itandatu ri ni ndathire mathaa ma thema ugithii gutukatu koguo ndaumaga nduka tugikorana na mwanake ucio akinjira ati wina ihu riakwa ngimwira nie ndiri na ihu riakwa akinjuria riri ni ritu ngimwira riri ti riaku mwanake ucio ahurire iteke ria nda ngigua thi akinginyaga nda nie ni ndaugire mbu muno no
ni hari mutumia mukuru wa rika ya mami witu akijigwa akijoya kidwara district na hedera daki nye district datu waliro emergency na gero mwana ni kumara uma gero dwaro maternity kithingi na maternity daki nya maternity mwana wako umana maguru to dali mukinyu ni kugucio ndagucirio mwana na mwana agiciara ndiari ona kindu gya ku kuba mwana mwana oirwo na gacuka agitwarwo nathari ruku watwarirwo nathari ngiikara na mwana ucio nathari mweri umwe ongithiaga okumurora to twathiaga na shift thaa thita thaa 6 thaa thatu thaa thita cio tuko thaa 11 thaa icio niguo twaingiraga kuongithia ciana nie ndakinyire handu ngiona mutumia wokire akiuga ni musamaria mwema oka kuheana pambasi okite na pambasi dadatu na tondu nie ona pambasi cio ciari thina kuyonera nie ndakenire muno hakwa ngikena muno na ngimwira ona ni weka wega muno ni cikundu amirira haraihu na akihe pambasi no ni ajuririre ni ajitire ritwa riakwa na ngimuria ritwa riakwa amenya atia akinjira acha ndaigua andu magigwita guku thini nie ndiatindanire ikara kwari 6 ngithie thathani ngiongithi mwana no thaa 3 ndathi thaa 3 niguo ndoire pambasi iria ngithingio ha mwana imwe ndamuohe imwe thaa thita cio tuku mathaa ma guthi nathari ngiigua kiria thamiri yakwa ni iranjira ndigathi nathari atumia aria twakomaga nao makinjira ndungiaga guthi kuongithi mwana na tukiranagia tugathi kuongithi mwana nie ni ndagiire undu ngithi nathari ndakinya nathari handu ha guthi kurora mwana ndiambire kumurora ndathire ngithamba moko ngithambia nyondo ngithi ngikamurira mwana iria no ni ndaiguaga uru guthi haria he mwana ndiendaga kumuhutia no ni ndathire ndaika cia muco ngikwiriri mwana ngimuhutia uu ngiigua mwana ni mwehu ngiigua mwana umite ngiita ndagitari ndagitari okari ndagitari ni kundora ndorire andora akihumbika mwana nie ndiemenyire nginya ngigwa hau thi ngiukira niguo ndakorire ndagitari atatu mathii gukiri uguo acio nio manjaririe na makinjira hau hau wona maundu macio tiho muico waku ni manjaririe muno na nie ngicokwo ni thayu ngithie rumu na ngiikara rumu njikarite thiku igiri ri mwana kerio ni ukire thibitari kana ni gukwaga kuire mwana ni akuire ndakorire mwana ni akuire no baada ya thiku igiri mwanake uria agiuka thibitari ni uria wa njikirite igu riu o uria wa nguthite noye oka thibitari akinjuria mwana ya imwe ya mwana wakwa ni arakuire akinjira no aririkana mutumia urakureheire pambasi ngimwira ni ndiraririkana mutumia ucio ni tata witu na nini ndiramutumire ngimwira ni kii gitumi angikingituma eke undu ta ucio akinjira mundu atendete ndangitikira ikare na mwana wake na nie ni ndaiguire uru ngoro-ini akiuma na agithie ni ndaiguire uru muno ngoro-ini na mamitu oka ni ndamuheire story iyo yothe akinjira na tondu tutiri na wa gwika ri tugutigana nake uguo ati ni getha tunyite wega miri amuri mutumia uyu oka ukurea pampari kuguo ena kuga manake ri he undu pampa ici ciekitwo ni getha mwana ndakasava tondu anjirire ni ni ngutumite na ni tata witu ni ni ngumutumite nie ndingitikira mundu aikare na mwana wakwa itamwendete na ndamuria ngimwira atiriri niki gitumire wiki uguo tikaba ona ngirarekire nyume na mwana ona ikoo ni gukunengera ngukunengera mwana ucio ngunengere handu ha umwiki uguo anjirire ndangitikira mundu atendete aikare na mwana wake riu ngiikara thiku ngiikara ndarihagio ciringi ngiri 24 thibitari district ni guikara mweri umwe na nathari ni yarihagirwo ngiikara ithu tutiari na uhoti wa kuriha mbia icio no mamitu ni akoranire na murata akimwira atiriri thibitari he mutumia urihagira andu aria matari na uteithio etagwo cucuaka ucio nio wandutire district ngiuka mucii ngiikara mucii mweri umwe tukaba kunyitukiria hagwo Miriam tambe turikirio hanini tugie na breki nini tukoo tukiriha bills tukoo tugicokere na ikerekaritu ria keri thii na mbere na kwirorera mucii wa mwihoko.
Wi mwega mwiroreri wa muci wa mwihoko muthenya wa muthi ni kureheire uhoro mwega ni ndirenda guceri iture-ini ria Juja Farm. Juja Farm ni kundu gukurite muno na nikio tukureheire project imwe njega itagwo Juja Springs. Juja Springs e handu farai-ini handu guthii wega kundu kwina mai na thitima macukuru ona mathibitari ni kundu akorwo ni muci waku urenda kuiga ri indo ciothe ci hau hakuhĩ nawe na gũtirĩ kĩndũ ũkwaga nĩ getha ona rĩrĩa ũkũiga bamĩrĩ yaku hau nĩho mũraikara rĩ wĩ handũ wĩ comfortable. Broth icio rĩ nĩ cia 50 by 100 na o broth ĩna title yayo na payment itũ rĩ ĩkoragwo ĩ njega ũũ atĩ no ũrĩhe cash kana ũrĩhe na installment cia kinya mĩeri 12 na price nĩ 1.2 million na nĩ tũgũtinagĩria bei. So mwiroreri nĩ ndagũkaribisha ũke ũgũre broth wĩgwatĩre ngũndũ gũkũ kwa Fanaka Real Estate na warĩkia kũrĩha ũke gwatĩra title na tũgũgũtwarithia wega gathabarĩ kega ũgũkorwo nawe rĩ ũkĩenda gũcoka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ ũhote kũigithia na ithuĩ. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ kũrĩra thimũ namba-inĩ ĩno ĩ haha 0799001133 na ũkũikora niĩ Zipora ũhe ũhoro makĩria na ngũtwarithie rũgendo rũu rwothe na no ũtũcerere ofici-inĩ citũ North Park Hub haha mwena ũyũ wa Kamakis Ruiru na ũtũcerere nĩ getha tũgũtware rũgendo rwothe kinya wĩgwatĩre ngũndũ yaku. Karibu Fanaka, funga mwaka na ploti. Tasokire mbere ndo bitana ndege muno ndo dite na bena gutana mwe na ithwi ndo dite na bena kurai kina gushia na ku subscribe tugasokia gatho sia mwanya muno ndo dite na bena gutwetha na gutuhurira thimu na gutweruka no rwaku tugasokia gatho muno makiria tasokire ruka ndo ndo itu mugeni witeta wo medium rugure medium tokinya no ima thibitari ani nuka mushi doka mushi ni toikarire na mami witu no riu bado thina uri awari gwitu ri nwa nwa ndurithagia muno ngoro ini ngona thina uri ndagerera na bado mucikuri ona thina tondu ni hau ni ho twambirie guthie ningi tugicoka kware na mami witu tukiona ifarwa cia ngu mami twa kinje ifarwa cia ngu stiri na maundu mega tondu ni no ho ndanyitirwo tukiambi guthi kware no ni harakati ni no ya guthi kware ndonire muiretu murata wakwa aikaraga na ikuru ayuka kinjira he kundu gugutwara wira na ndukere mamwanyu ni kura tukura nie na tondu thina uri wari gwi hedo dyna kidu 16 au gikara mu 2015 ya ugu mwiritu cio tugithi nake na ikuru ngitikira na ngiya nguo mucie tukiura na mwiritu tugithi na ikuru yari na bia akidira fia tugithi na ikuru handu hetagwo mairo sita tuikaraga ku thini-ini sita ikara ko na mwiritu ucio no mwiritu ucio hindi andwarire ku nie anjirie ni wira andwara no ndathie ri ndamukorire twakorire nyumba ina mundurume na mundurume ucio ari wake akinjira uikara hai ngina ngwethere we wira nie ni ndakenire muno tondu bado gwitu nda kwari na thina nie ndaikara ri nie ndiamenya mwiritu uyu oka kunyendia kwi mundurume duo harakatini no ya mundurume he mundurume ungi wokire ku na tugigika tugikiaria ithu tugikiendana na mundurume ucio akihikia kinjira ni kunjiga gwake na ni ari ndugamagira kira kindu ni aguteithia ciaria kwa toni ndamwe acha twagikarie ta wiki igire uguo uguo ndu akinjira ni ari ndugamagira kira kindu ni ari teithai muciari wakwa uguo ni ngigitikira tondu ni ndonete thina uria wakiri muci taikara kwa mwanake ucio ri mweri mweri ere gethira eh riu ni ndathi na ndambi guikara ku ni nguthi kwena mukuru eh no kwena kamaswera mami acha ndiri ndera mami tu ndaikara mweri umwe niguo ndambiri kuigwa bado mweri wakwa nduri sawa mundurume ucio kwari muthenya wa muthenya matha matha kenda tugithie thibitari twathi thibitari ri nie ndarorwo ndakorio ndi na ihu ndi muritu mundurume ucio kumania na au ri akiingirira tugicoka muci tutiaranairie nake tugikinya nginya nyumba tugikara tutiaranagiri nake gugituka gukinya kindu thaa ithatu cia utuku agiuka akiuma na kuthini agiuka akinjira ati riu ndirenda atiriri ucoke kwanyu ngimuria njoke gwitu atia riu ngimuria niki na niki ndagwika akinjira nie woka kunjira ati wina ihu na mau niwe wokire namo mwanake ucio anjikiirie nguo nja na akinyingata
nie ndioe kuwega nie ndacokire kwa mwiritu uria ndakinya kwa mwiritu ucio anjirire onawe thie ni kunyingata nyingatire kwari utuku kindu thaitha tukwathia thainya nie ndaumirire hapo sita hau farafarainini na ngiona rori yahetukaga ngirugamia rori rori yo niyo yanguire ngina Naivasha yoka yajiga Naivasha ndugu Naivasha huko ni ndakiuya ni ndagukire muci ndoka ngikora mamito ni arwarire blood pressure na haogwo deno ya akianda ikiiba akoragwo muibu haogwo kianda yani meshiria mari amakwa ni mamwikirire ni matumire arware nie ngiuka ngiendelea guikara huko muci no kwa sur ndathia ngina kwa sur na mwana ucio ndathia kware ngahura kware ngoka tukaria muci tondu na mamito riu hakinyire handu ndauma akina nyumba ni undu wa kurwara na ndena uria ria mwana muthuri urakwikite kuria wa Naikuru acha ni ndia ikite nayo ndathiite ndi sawa tondu hindi ndakorio ndauma thibitari guku ngiinuka ni ari oria wa Naikuru nie ngiuka mamito ngimwereza nie ngimwira nie ndathiaga gucaria uria tungiuma thinaini tuthi handu angigithi ngikora uguo niguo ndanire tondu ni ndamwirire ndi naihu nie ni akinyire hindi ya kugia mwana riu 2018 niguo ndagire kairitu gakwa ka mbere ngithie district ndiari na nguo ya kumbika ona imwe no ni ndamugeire na ndagitari wari hau ni aheire show ya mwana ya kuhumbika mwana na mwana wakwa ndari na thina ndamuciarire wega na ngitwarwo rumu tukiuma hau muthenya uyu ungi hindi iyo ni kwari rinda mama muthenya ucio ndathi guciara ni nderirwo ndware gibandi kia mami witu njoe rinda mama riu hau tutiari na thina wa kuma thibitari ngiuma thibitari ngiuka mucii ngihiuhirio ni mami witu uguo uguo na sista yakwa uria munene ni athiaga agoka na irio agathia agoka na kindu fulani ikara mwana wakwa kinyi mwaka umwe na mathina macio twageragera ri nii ni ndonire mundu bado uguo murata ngona ni arateithia ciana ciakwa mwana wakwa ni aramuhe gia kuria ni aramuhe gia kunyua ni arahe mbeca fiu no he andu akinyi tugitigana nake ni nie ndiamenyire kuri athire ndakinyi mwana wakwa kairitu gakinyi miaka iri ri ngikorana na mundu ndari na thina hindi iyo mundu ucio akinjira atiriri o uthi aibarwa riu nie ngwenda atiriri tukome nae nie ngurihe na tondu ithui twari na thina ri na ni ndamenya ona muthenya ucio mwana wakwa athiaga kurarira na ciana citu ciathiaga kurarira kwari muthe kindu themwe niguo twakoranite nake nguite mwana ngimwira teke nyinukie mwana njuke akinjira tukiaria nake wega na tukiiguithania gukoma gwake nginya thaa 11 cia ruciini na ikundiha ciringi ngiri imwe na tukirikanira nake wega nie ngithi ngihenia mami witu ndona mutumia ahe wira wa kumurariri mwana nginya ruciini na arandiha ciringi ngiri imwe tondu ingiendire kwira mami witu undu uyu tondu ndangietikirire na nie ni ndirona ndina thina nie ni ndathire kwa mwanake ucio kindu thaa inya cia utuku na tuikaa na mwanake ucio kuma thaa inya cia utuku tukionanaga kimwiri nginya ruciini na mathaa maria ndakinyire kuu ni ajuririe wega muno na akihinga murango akiamba akinjuria wega muno akinjira atiriri na turikanire haha nawe tutirakoma nawe na mibira ngimwira tungiatia tungihota atia gwika undu ta ucio tutari nawe na mubira ni endeheire urume muingi muno na nie tutiakomire nake na mubira twakomire nake uguo na wetikirire ni ndetikirie tondu aingite nginya murango ari na banga hau ndungirega undu wothe na ni broti yari uria wari hau broti ni ari cucu mukuru riu cucu mukuru arafu itura manyumba me kunene kunene riu hau ndungi ona wona ona wau ona weka undu wothe akuhinga ri hau no akurage nie ngitikira wakinyire kindu thaa 11 cia ruciini ngimwira mathaa ma kuinuka ni makinyu akinjia riu urenda atia ngimwira nie ndirenda mbia iria tureranite na nawe mwanake anjirire reke njuke agithi na kuu thiini akioya kahiu agiuka hau hari na banga uririini akinyitira kahiu na banga akinjira ndimuonge ciiga ciake ciathiri nginya arikie nigetha
anegere bia icio nari nabanga na kaiyo ni ni ndekire oguo to ni ndiari no hoti ungina ndetigagira to ndina mwana ungi undu unjetereire muciiri ni ni ndetigagira kwa gwika undu to cio ni ni ndekire oguo ndari kia mwana kio cio au nyumirie jana kinjira thi na ndikanere mundu angigera mundu ni akanjuraga na kunipa ta shilingi moja ndaire ona shilingi emwe ni ni ndathire ngikinya farainini Tegiru toki kiwe ne wakinya thai 11 na nuthu hau ugu nie ngiona farafara gutire ngari no ngiuga nguruga ma farafara gina ngari yuke hede ndugamite o farafara ramini ni ndaigire ndanyugutwo mwana wa fara githikurora ngikora ni mutumia he mutumia wa nyugutire mwana wa fara ngathi ya wira nie ndio ni kwathi ya wira mutumia cio akenjuria niki gitumia uko urugamera mina ni urona ni rami nie ngimutariria ta muciari wakwa ngimwe mathina maria ndagendera mutumia cio ajirire ungika uguo atia utigire mwana waku ri mutumia cio ni ajariri ta muciari na twakira farafara kindu aragina muci gwitu mami twa Julia story cio ri nie ni ndamwirire akinjira niki giatuma wiki uguo na nie uranjirite wathi kuraria mwana ngimwira niro ni thina watumite tondu hwayo na murarire mutarite riu ndironaga atiri murare mutarite ningi muthenya mutinde mutarite ndaiguire uru muno ngoro-ini yakwa na tikenaga ona thaa ici bado ngoragwo orona kironda kiu ndaikarire ngiendelea hau mweri umwe hau kumbe mwanake ucio ni anjikirire ihu riu niguo ikara riu uguo ni kurwara riu ria mundu ari actige na ihu ndathie thiftari ngirwo ndi na ihu nie ndaiguire uru muno ngina handu ndendaga yani undu ingihota tute ihu riu ri njeherere ona gikinya handu ndarusite ngina hope gera mamito nie ndingihota guikara maica maya ringi mamito akinjira aca ndukurucwo pona angikorwo ni wage ihu ringi ngikara ngiciara mwana mwana wakwa e wa mieri kindu mieri itatu ina hau ri ngithie ngikorana na mwanake ucio riu mwene mwana kuria ndathire ngihoya gibarua kia nguo mari eri nyumba mari arume eri nyumba mundu umwe akinjira ingia ni ukunywe chai ni kupe kazi ufue ngu ni ndieciragio mundurume ucio kuu na hindi iria ndaingirire mundurume ucio ni manyitire mari othe na hau ni ohokire ngiuka mucii ndoka mucii ri ngikorana na mutumia na haha ngimuhe story iyo mutumia ucio mundurume uyu wetirwo kibarua gia kuhura nguo ndathi kuhoya gibarua ndagũthagũtha kwa mũndũ anjĩra anjĩra ndĩna nguo ingĩra nona niĩ ndaingĩra ndieciragi me andũ erĩ ũcio ngĩarĩ na kũu thĩiniĩ ngĩingĩra no hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire rĩ njikarĩte wa citini rĩ ngĩona ũrĩa aumĩra ũrĩa wakũnyitĩte mwene kana akĩnjĩra atĩrĩrĩ no nĩ anjĩrangire maũndũ au nakĩnjĩra ndakwĩrie kĩrĩa ndĩrĩkuaga no ginyo maria ndirigeragira no ginyo na urigeragira ngimwira sasa na hiyo ilikuwa biashara mimi na wewe na ukaniacha na mimba itaenda aje ati yenye utapitia ndio mimi nitapitia alidana na mimi na nikawa walikuwa wanajua nini yao venye iko mwili yao venye wali yao analia venye wako yani wakio wote wawili juu baada hapo ukayororoka kana ugembo kana kĩ acha rĩu angĩkorwo ũmwe akũnyitĩte ngingo na kanua rĩ rĩu ũkũhota atĩa gũcauti na ũmenye kĩndũ kĩa mbere gũkwĩra ũguo makoragwo makũnyitĩte haha ndũgathiĩ gũcauti kĩndũ ona kĩmwe rĩu hau nĩho ndaumire ngĩũka mũciĩ ngĩkora na mũtumia ũngĩ mũrata wa mami witũ ngĩmũhe story ngĩmwerethera story mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũngĩnyitwo nĩ mũndũ ndigũkwĩra ũthiĩ thibitarĩ na ndikũkwĩra ndũgathiĩ thibitarĩ no ndũkongithie mwana waku ũguo nĩguo anjĩrire na tondũ niĩ nĩ ndamenyereti mwana ũcio kũrĩa arĩ ambiri kũrĩa na wiki igĩrĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa warĩ mũciĩ rĩu niĩ ndamũheaga cũrũ tũirio ũguo koguo na mĩeri ĩyo ĩna ĩtatũ hau rĩ mwana ũcio nĩ amenyerete kũrĩa mũtumia ũcio akĩnjandĩka ũngĩthiĩ mwana ngĩmwĩra nĩkĩ
itumi ndikongithi mwana akinjira acha ndukongithi mwana waku nie ndiongithiri mwana ngikinya mucingira mamito story mamito anjokeririe okiugo kiu ndukongithie mwana tondu mwana ona kaingi ongaga gwaini ri tigana na tigana nake nie ngiikara tikarite uguo kamerie tatonda biri kugio ni mwiri uguo mierie nao iyo ni mwiri kigio ni mwiri ni dadi diftari ni dakori ndi murwari HIV no ni daigwire uru muno ngoroini yakwa tondu cute kindu yakwiendera no ni jira ngai ni thank you tondu mwana wakwa ndarwarira tiri mwana wakwa murwari ona umwe no ni yakwa Koro ini aku ane gogi gua uno nida itikiriden nida itikiriden gua wadi dan abere. Na gua bihau gie itikira lagi abia kunyuada. Boleh mono. Oke na iya. Tukwa ba kuli kiri hanini tukwa tugu sokeri jana ikerekali turaga tetu ina be na kuirora channel ya mushwa muyoko. We mwega mwiroreri wa muci wa mwihoko muthenya wa muthi ni kureheire uhoro mwega ni ndirenda guceri itureini ria Juja Farm. Juja Farm ni kundu gukurite muno na nikio tukureheire project imwe njega itagwo Juja Springs. Juja Springs e handu faraine handu kuthie wega kundu kwina mai na thitima macukuru ona mathibitari ni kundu akorwo ni muci waku urenda kuiga ri Ido ciothe ci hau akwi nawe na gutire kindu kwaga nigetha ona rio kuiga family yaku hau niho muraikara ri wi handu wi comfortable broth icio ri ni cia 50 by 100 na o broth ina title yayo na payment hito ri koragwo injego wate no urihe cash kana urihe na installment ya kinyamieri 12 na price ni 1.2 million na mitugutinagiria bei so mwiroreri ni ndagukaribisha ukiogure broti wigwatire ngundu guku kwa Fanaka Real Estate na warikia kurihoke gwatira title na tugutwarithia wega gathabari kega ugukorwo nawe ri ukienda gucoka ringi na ringi na ringi uhote kuyithia na ithwe ungienda kwaranithia na ithwe ni undu uhoro makiria ri kurira thimu namba ine no ihaha 0799001133 no kuikoranie zikora uhe uhoro makiria na gutwarithia rugendo ru wothe na no utucerere oficine cito North Park Hub haha mweno wa Kamakis Ruiru na utucerere nigetha tugutware rugendo ru wothe kinya wigwatire ngundu yaku karibu Fanaka funga mwaka na ploti tasokere mero rugito na nithenge muno no thite na mbe na gutwana hamwe na ithwe ukano ritura muthenya muthi turugamio ni kambuni ya Fanaka Real Estate na tuke na project kure mwana wa Juja Farm like iko mikumara thini wa Juja Town kana thini ya farfara Thika Super Highway na project ici brought ici ikure thini wa Juja Farm na ni mbuiga na 50 by 100 kura turashe dia million ni mwana ngiri magana meri na tonginya ukurukira basic show the in full amount uko ni tukire tukagiria jireto golipa mdogo mdogo na nio ingi makoma kihuthira ukariha 10% ya mbeca icio gicingi wakoroke hie ukio hinda ona ria mwakomwe nigetha korokire ha mbeca icio na no akio ni njira huthu na ni njira njega ukokire ha mbeca icio na pewa kira ni the wa screen yaku ni mundu gito zipora ni muruga mi munene wa wedi na koke muri rathi nigetha kwa kurethera mengi maingi broti ici no ria tukire ha nagi na ndu ngikire ha mbeca ici na njira huthu nigetha koroge iteithika huku wa Fanaka Real Estate ukiuga ni kufanikisha na Fanaka ukanegetha wonjorithie na ithwe nigetha wone handu koro ugikara family yaku negetha uraningi ugiera handu ngionjorithia riu mugeni wetu nake etaguo Miriam twakinya haha no amenya wi murwaru nduguka wiri aciari nukeragia matha nitwathiete na mamito thibitari nietha ndware na niaiguire uru muno na agicokera muno niaiguire uru tondu nona bado no murwaru ona thaici akorogwe murwaru ni muibuha na riu akenjira hatiri undu ungi tungika tondu tondu we ciana ciaku cina mwiri mwega hatiri handu ciana ciaku riu we ukubidi wiitikire ta muciari nii ni ndeitikirire na no he andu athiaga kinya ukaruse hope ni maisha tondu ona we uguo ndurona indo nyingi yani
tabira ucio waga uguo ri ngakoragwo ngicokia muno ngiona niki gitumi kia ngai kungerithiri mathina maya mothe kina ndaika cia mwico kina hoke andu ni akurwara no riu thaici hakwa nie thia ibarua cia kuraguo na ndauraguo ngona kindu gia guka kuhe ciana ciakwa ndina twana twiritwa twiritu na ona kau kambere kia kwi guthi cukuru no ndiri na hope iyo yake ya guthi cukuru tondu kuringana na mathina maria nie ngereire na nginya mathina maria ndina mo tha ici tondu ona tha ici kanyumba nyumba iria njikaraga ni kuhetwo ni kuheohetwo tondu ndathi hau mucii ni ndonire ni ndiraigirira mamitu murigo muingi ngona ni ndiramwongerera urwaru iguru urwaru tondu ndakiri wira onake ta tha ici ona tha ici twinawe haha ndimutigire nyumba ya murwaru muno na ni muimbu haha thi ndeno ya thi riu nie hoyaga ngai nyone wira hote kurugamirira muciari wakwa na ciana ciakwa ni ingiona wira ni nguhota gutwara mamitu thibitari athondekwo tondu ona kuma hau uriri-ini gukoragwo gwi thina ona tha ici ndimutigire hau uriri-ini ndarahota kuma pressure yake ikapanda tondu ni kuringana irio ndurakinyanira na kuria irio icio no urarire no wae kurarira pore mano ilure no tia ku no nyua dawa isa garbis no kira diftare ira mu twara ta ni ndirona si sawa tondu ria ndirathi ni sira ndwara wega no ri nuona kungikorwo wi wira ni ukuhota kuri indo ingi urera uri kana uhote gwika maundu mangi ungikorwo wi wira ndungiciria muno ndungicokera maundu macio muno Ahane siria tarike kuwa ono dogoti ya doa dia kuri kote ya doa ma kunyita mudume uka akunyite mu aku awikete lea bere na lea kirma soke ma kunyite kaya nya guti ya doa dia kuri kote. Atiri ya doa dia kuri kote to doa dia mami to mami to ajiri ya tirere adome na beshoge hota atia utuara na na matikire ga inona ruidwe tutia ripote. Pole mono na ona yu mudu very strong laisi ona ria utukiari uguko changamukite ngai ni ari hinya tondu ni agutuuritie bata no ndukana kwi ngoro kana ute mwihoko tondu nona uguo meririe maku mendaga ati wiriragiria ni wonaga ni gwakinya hana na twana twaku ni guturera ngai no agukinyithia hau nitigo bata no kugia na hinya na nduka na dukone kai kai atiganite nawe asta ngai akoro atu you from A to Z na ngai noi I ndaru no rigakinya na ugere macio mothe no ngai akoro atemete njira ndi ciothe na no ngai dagi dagi ni kana rono we asta na ngai ri ona kwero watiri ngai dagi reka no na kihoto giaku andu acio magwikire uru ucio ri na magutuma uture na ruoru uigwa thiini waku ri Mariko maiga atiri ni ngai ndakareka makome thi matarihite undu ucio wothe ri tukone kai umwe ona umwe na gebara ukona mathire wega nao ni magutigire thina kwiragwo atiriri mundu wothe wikaga uru gutie wega akona asa gutire wega makona na muthenya umwe ri no makarihira ruo ruria waiguire kana moritu marĩa mothe makugereirie ri ngai ndakareka makome thina matahirithitio nona uwe bata no kwira ngai aguteithia nituo na ngai ni guteithia na twana twaku ni guturera wega bata no kugera mwihoko ndukane kinya handu wiciria gwika uru kana wone kai ngai agutiganire kana agikumena asa hiyo icio icio nekaga iduhure icio nicio ngai ahothagira na muthenya muno gakira uguo wirorage mawiko ma ngai ukera ngai ni thengio bata no kurumirira uria ndagitari arakwira ukanywa ndawa icio tondu iguaga tiru ona he andu marwarire miaka ta ites tha ici nona ni miaka kwi fothe kindu na no maturaga kundu kona tari muthia waku one murimu ucio riu ati muthia waku ni wathira ni wakinya asa bata no kurumira uria ndagitari akwira na ni ugutura na ndukona twara twaku turere wone twaigana wirage ngai ni thengi tu ni akuiye kirathimo tondu twana tu ni kirathimo onako njira iria tukiire ri ni njira
utonaga yagiri hariwe na ngai nari gitumi kya maundu mo maundu mothe fata no kumwihoka na kumwirigira hindi cio hindi cio the ndure ukana gutaithika atya mire ni akwa no juge no nyende gutaithika na wira kana biashara yothe na nigetha hote kurugamira ciana ciakwa na ndugamirire mami witu nigetha ndimutware thibitari tondu ni agiikite muno ona nyumba daumaga ona thaa icio na ndigwa kwa nini ndimutwaragira gia kuria gia kunywa riu koguo ingiona kawira kanini ni ekuhota kurugamira muciari wakwa na ciana ciakwa riu Miriam rikondorore kamera iria nigetha uheane namba yaku ya thimu na nigetha mudo we have na no ende gutethia na wira no acagura wira acha atire wira itangiruta o uria ngwona niguo nguruta okay na baku ya thimu nigetha mudo gera gukwari na gukumiriria ri akoroka mudo gera gutethia na kana kuigire kawira kana gutethia na wira ri akora gukinyara kana na baku ya thimu baku ni 07 69 67 88 89 acokere 07 69 67 88 89 Iyo niyo namba yakwa. Nambari iko Safaricom by the number 69 ithumburaga ai. Ni Safaricom. Okay. Rio thengi ni kwaranire hamwe na ithuĩ na kwĩitũrũra ngoro. Na o tũguo twaria rĩ, bata no kwĩrekeria Ngai maũndũ mo. Mothe. Nĩ ũthiaga kanitha? Rĩu rĩ, nĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, wahikinyara gũcoka kanitha-inĩ. Na nĩgetha ũmagĩrĩrio nĩ tondũ rĩrĩ ciothe mũndũ athiaga kanitha-inĩ rĩ, Ngai akoya na mũbango ũrĩa abangĩtwo ũrĩa ũkũigua. Ta rĩngĩ kiugo kĩrĩa ũtũrawetagĩrĩra kũigua ũigue ngoro yaku nĩ yomĩrĩrio, na nĩ ũigua ngoro yaku yagĩa na hinya na ũkaigua rũciũ nĩ ũgũtũũra na nĩ wonai. Ũkona kũu no kuo ngĩigua ciugo ta icio. Tondũ rĩrĩ ciothe rĩ, ũthiaga kanitha-inĩ ũgũthiĩ rĩ, ũigua Ngai nĩ akũraharĩirie message ĩrĩa egũgũteithia nayo. Ningĩ kũũmĩrĩria, wahikinya rĩu. Egũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ndũkoneka wĩkĩte mehia maingĩ ũkona Ngai kata angĩkũigua. Aca. Ũtũgũka kwĩra Ngai ahũthagĩra icio, hiũ iria cionekaga induhu rĩ, icio nĩcio Ngai ahũthagĩra. Ũngĩthiĩ no Ngai nĩ egũkũmĩrĩria na agũteithie. Na hĩndĩ ũgũcokere nĩ ũrigua ciugo Ngai angĩkũmĩrĩria na hinya. Onai. Na ũkĩrutanagĩria gũthoma kiugo, ũkaigua Ngai ũrenda gũkwĩra. Onai. Na kũu no kũmwĩka ũngĩwonera. Ĩtigwo. Tondũ nĩ kwĩragwo atĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, nĩguo andũ arĩa mena mĩrigo moragĩra nake Ngai akahonokia mĩoyo yao. Ĩtigwo. Oya ikinya rĩu. Na Ngai nĩgethera na Ngai nĩ egũkũigua na ũmũhoyage mũno ũkamwĩta kaingĩ. Hĩndĩ ciothe waigua ũritũ na kũigua mũtũra kũũkĩrĩire mũno kana kũigua waritũ harĩ ũragĩra gwaga ndu-inĩ ũkera Ngai kiugo. Ĩtigwo. Ũkera Ngai nĩ kwĩra ũndeithie ona twana tũu twakwa tondũ nĩ kwĩra mũtũra wao ũgacĩrĩke. Na Ngai ndagagũtiganĩria tondũ Ngai nĩ aiguaga. Ĩtigwo. Na thengiũ mũno nĩ kwarĩria naniĩ na nĩ twakena mũno. Ithe nĩ tũgwa thengiũ. Nĩguo nĩguo. Rĩu mwĩroreri witũ na mbere akĩra nĩ thĩ wa screen yaku nĩ ya mũndũ wĩtwo Miriam. Nĩ akĩigua rũgano rwake na nĩ rũgano rũtarĩ ũhũthũ nĩ tondũ nĩ ũritũ mũnene mũno kũigua mathĩna marĩa mothe agereire. Na mbere akĩra nĩ thĩ wa screen yaku nĩ yake no korwo nĩ akĩigua nĩ abatarĩte mamu wao nĩ mũrwaru na no akĩigua we nĩ abatara wĩra nĩ tondũ ena twana twĩrĩ na nĩ arenda twana tũu tũgĩkorwo tũgĩikara wega. Nĩ abatarĩte nĩ wĩra na we ona ndaracagũra wĩra. O wĩra wothe ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũmũteithia na wĩra kana handũ ngĩrwo mũteithia nĩgetha aige kabiacara nĩgetha ahote kũnjikimu na ahote gũteithia twana twake rĩ, we ndaracagũra wĩra na ndaroria onake. Nĩ aharĩire gũkĩamũkĩra na no ũkeranirie nake na ciugo ngera kũmũmĩrĩria na ũmũhũrĩre namba ĩyo ĩrakĩra nĩ thĩ wa screen yaku na Ngai thĩ na gũkũrathima. Na nĩ ngwenda kwarĩria andũ arĩa othe matikaga advantage ya mũndũ atĩ tondũ mũndũ no amuona ena thĩna na no amenya atĩ no arute ũndũ wothe nĩgetha ateithĩke. Ũkorwo atĩka advantage ũhoro ũcio ũkathiĩ ũkogomia kĩhoto gĩake ũmenye nĩ wĩkaga ũru. Na Ngai hĩndĩ ciothe ndĩretĩkĩra mũndũ wothe, mũndũ wothe waneka ũru, mũndũ wothe wanogomia kĩhoto kĩa mũndũ, akome thĩ atonete kana atarĩhire mehia macio. Kũu hĩndĩ ciothe ũgĩka mũndũ ũru, hĩndĩ ciothe ũkwenda gũteca mũndũ tondũ ndarĩ na ũhoti, hĩndĩ ciothe ũkuona tondũ wĩna mbeca ũgateka advantage ya mũndũ ũcio tondũ wamenya ndarĩ ũndũ angĩgwĩka rĩ, ũmenye
uri onaga hithoini ucio ni akuonete na ndakari ka ukome thino ata utarihite ona kana mehia macio wekire mundu ri kana ukumithia ngoro ya mundu ugathi kwa advantage ya mwana munini ukamucoka ukamugwatia murimo na ugakinan muno ni undu ohoro ucio kona kawikite wega muno umenyeka ndakari ka ukome thino utarihire mehia macio kugo ni hidu cio tho ugika undu ri reraga ugeka undu ramenya ati ni undu ri wagirire na ugeka mundu otorio uria wiendete ri nda mundu uri ungi kugo ni wega hidu cio the ri mundu ni heoke otukire kiagirire na ndukana ati ka advantage ya mundu tondu hidu cio the kaida kareko komethi na shimo ni ugeka ni ka mundu tamacio hau no tukinya muthia ruganirita muthenya umuthi kaithe itoro murathima ni muthite na mbe na gutaramwe na ithwi ni tithoka mwa muciri kinya muthenya ungi.